Kuna swali? Mheshimiwa wa Rũgũrũ nĩ athiaga kanitha na kanitha wake ũrĩa athiaga wa GCC nĩ aretĩte ateti na mũrona na maroka na ndege ikũmi na gũtirĩ mũndũ wathire kũria arathoma nĩkĩ. Mũndũ wothe nĩ agĩrĩire kũheo kĩhoto gĩake gĩa kũhoya Ngai kũrĩa ahoyaga. No gũtingĩtuĩka atĩ Madam Kate wa Rũgũrũ aigua kũrĩ mũgeni ũrĩ PCA kana ũrĩ independent agoka na ti mwĩte na agoka gũthũkia. Onake gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamũkora kũrĩa ahoyaga Ngai. Ũguo ithuĩ ateti moka kanitha tũtimoyaga rĩngĩ ta ateti, tũmoyaga ta ahoi a muoyo. Na rĩu angĩkorwo kũrĩ mũndũ ũregayania akauga ti wa Jubilee kana akambĩrĩria kũbatithia andũ kieleweke, akabatithia arĩa angĩ kĩretwo kĩ kĩu kĩngĩ tangatanga. Mũndũ enda gũtangatanga nĩ atangatange o gwake na atangatange bũrũri, no akinya kanitha akamenya ti tangatanga yoka nĩ mũcirika woka.